Marito kuhaririirie Inoro hwaini. Yes. And we have had a good conversation with the Honorable Mother Wangari Karua, and we have agreed going forward we are going to work together with and to my brother Rigathi Gachagua. My doors are open. Rigathi Gachagua na Martha Karua kunyitana na kuga nimekurutithania wira. Family Muebu kurira kihoto kia mwana wao uria maraiga oragirwo ni muruto take. Kiana sikoragwo ciretire uroci ni zinatara. Atumia kurutura arume baine magikomithia wendia wa njohi Limuru. Nigatho mwireri wa Inoro TV negwitikira gucagura ceceni ya Inoro TV ario ya mbere ya ruthimu rwa Gikuyu thiini wa bururi wa Kenya na nja ya bururi. Nijitagwa karira wanyitu muturite na njira ya ciko ni Stacy Wairimu jitikiria kumenyithie maria andikito a mohoro matinda makihaririria na tukiambiria ni ati maafitha a borithi mwena wa Kirugu ya kaunti ya Kirinyaga ni marethana na ekwirwo ana wici kundu gutiganite wadi-ini ya Inoi Kirugu ya kaunti ya Kirinyaga ihinda-ini o riu wici ucio ukuhanikaga aikari ni mahithukitie mwiri wa mundurume uratigitwo mwiri wake utinangitio barabara-ini itura-ini ria Kimuri. Mwandiki wa mohoro Masewadia wa Murithi ni waratuhingurira na ripoti ino. Riboti ya Kieba na Kimako irerokeirio aikari ma Kimuri wadi-ini ya Inoi Kirugu ya kaunti ya Kirinyaga thutha wa gukora mwiri wa mundurume wokuru wa gatagati-ini uteto barabara magitariria wagagu wao aikari aya matetetie itura riri gukorwo na wongerereku wa ciiko cia wikinai. Eto ni andu twoka twakora hena muthuri uragitwo aba na ageikio twamurora tutina mumenya twa so na boyo cio thainye-ini na kuni kurora thiro mundu ungi obaria muthaiga aratiga family yake na toro thibitari kiroko twanyita ni arakuire. Densi ino irapenine utuko na harona mundu ungi arauriro rithathi mwena-ini wa Kimuri utuko waira. Insecurity iguru ithi muno mwena-ini wa Kirugu ya ntukwenda thirikari ingire maundu-ini acio mwena-ini wa security. Utuko-ini wa gukia tariki 25 kurari na giko kia aici aria marethaite na micinga makirongoreria mwene duka ya M-Pesa kuma tauni-ini ya Kirugu ya indi igeri-ini ria mundu wa wendi mwega guteithura mutumia uyu ararathoda na arakua. Mathaa ma 3:30 kwi mwanake wa baria muthaiga araumirite guteithia mutumia uratunyagwo mbeca ni aici. Mutumia rira araugire mpu mwanake ucio araumira kuthie kumuteithura ararathwo ni mikora rucini rwa muthi twerwo ni arikitie gukua. Kiaba kinene ni gukorwo itura riri rikoretwo ritena waganu ta ucio no turona ta kugusokete waganu ta ucio tondo ni itura riri nginya wici wa nguku ukuo. Aikari amugite kuongerereka gwa ciiko cia wikinai gucungiriirie itura riri gukorwo na ubaguku wa ugitiri kuona andu maraiywo thimu makeinuka utuku na ringi ona aici aya kuingira micii-ini kwiya nguku. Itura riri reke njuge rirari rindi muno na security ni tondu kuringana na riboti iria iguku kinya thimu andu maracuno thaa emwe nginya mundu e bikibiki-ini iguru rakora ni ara cuturo bikibiki-ini thimu ikathie ukaringo ikobi thimu ikathie na andu acio tutiramamenya koguo ni tungiuria security turetero security tondu tikwega area ino. OCPD wa Kirinyaga Central John Torori agikira oboro uyu mukonde ugite maobitha ma borithi ni marethana na ekwiro a wici aria maragagia aikari muingi ukiurio kubura riboti ya mundu mangikorwo magikuwa ceceni-ini ya borithi bakube namo. Ngiribotera Inoro TV njetago Masi wadia wa Murithi.
Na tugithi na mbere ni ati family imwe kuma kaunti ya Nairobi irenda kihoto kia mwana wao wokuru wa miaka 15 githingatwo ni thutha wa kwirikana ahurirwo ni murutwo mathomaga nake cukuru-ini wa St Francis Kaja mwena wa Runyenjeza kaunti-ini ya Embu na muthia arahuruka akirigitwo nguraro. Aciari a Shelton Caleb murutwo wa kirathi gia form 2 maugite mageria mao magukinyira murutani munene cukuru-ini ucio ni maringite ihiga amagitigwo na ciuria mwana wao agurarire na agikua. Komanda wa borithi gicigo-ini kia Embu ya Ithwiro Anthony Maina agikira uhoro ucio mukonde augite aciari a Caleb ni mandikithitie riboti ya gikuo kia mwana wao na uthuthuria ni wambiriirie niguo kumenyeka niki giathire na mbere. Nikakuja hiyo Wednesday asubuhi nikaongea na mwalimu mkuu saa 6:40 hapo wakati ametoka darasani, na tukaongea pia na mtoto alikuwa hapo akajieleza chenye kilimfanyikia, na mwalimu mkuu akasema nikamuuliza kuhusu yule aliyemuumiza kutakuwa aje, akaniambia atamfukuza aende alete mzazi wakuje wa kesi, lakini mimi for the time being niende nishugulike na hospitali ndio mtoto aweze kuanza kutibiwa. Ni kama kwa mtazamo yangu kama familia naona ni kama kuna jambo angechukua anataka kuficha pale, na ndio maana simu zetu achukui na kuna ujumbe yote ametupatia kwa sasa. Kwa hivyo tunaomba haki itafanyika kwa ile hali ya hiyo njia ambayo ni ripoti yake muno makiria gutiri murutwo fati gukwira cukuru-ini. Tugithi na mbere ni ati atumia kuma itura ria Ngamba Limuru ni marurumurite kuruturura arume ao cienderini cia njohi guku magikaya ni gucokererio kwa unyi wa njohi cia ndugugio na wagarari wa watho wa biashara ya njohi matura-ini. Atumia aya marendekithia kuramatwo gwa biashara ino ni thirikari na gutacukio makinya kuri aria macoketie kwendia njohi ino ya ndugugio na dawa cia kulevya. Charles Gikuga niwe wina ripoti ino. Gucokereria kwa uhuthiri muru wa njohi cia gutuhuhia itura-ini riri ria Ngamba Ndeia Limuru nikuo gutumite aka a Ngamba kugamba kwa sana. Akienda kazi hiyo pesa yote ni hapa kwa pombe. Unakuja unauliza na pombe ambiambie ni pesa ni school fees ama ni chakula utanunua. Marakaretio ni arume ao gutiganiria mawira mao micii na mathaa maingi makaumira iria metaga kambi kuria maingirite na kurika hari mutugo wa unyui wa njohi cia ndugugio. Ciana cikoragwo cirenjire uroci ni thirikari. Kuringana nao itura riri hakuhi na micii yao na kiwatho ritibatie gukorwo riigitwo biashara ya wendia wa njohi. Hii pombe ichunguzwe, waweke ile pombe mzuri, tena vilabu wapunguze, waweke vilabu zile ambayo zimetosha. Angalia hii kijiji, uangalie area hii. Kuringana na ACC wa itura riri Tabitha Thairo augite ni manyitanire na ofitha kamiti ya kuramata wendia wa njohi ya kaunti ya Kiambu niguo guthurima irabu na cienderio iria itahetwo marua ma biashara ya wendia wa njohi niguo ihingwo. Kolayas na county government na kwene inspection iroka na nitukuhota kumera residents ni marauga bashi koro reduced na nitukuhota ku regulate na kolayas na county government nigetha tuhote go reduce. Uhuthiri wa njohi cia ndugugio ni ucokereirie na gikiro kinene matura-ini maingi kaunti-ini ya Kiambu, muingi ukiendekithia thirikari gucokereria hari bara ya kuhurana na wendia wayo undu umwe na guteithia aingi aria marikite mutondo-ini uyu. Handu-ini ha Inoro TV kuma Ngamba Ndeia kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki.
Mutongoria wa bururi William Ruto ni agathiriirie itua ria president wa Guinea Bissau Umaro Sissoco Embalo ria kunyita mbaru Raila Odinga kihitaitano-ini giake gia gutirwa kia muikariri giti wa commission ya AU uria anyitite ugeni thingiraini wa iregi guku Nairobi. President augite icera riri rikinyanirio ni ndugu ya mabũrũri maya meri na muoroto ni kumatia ndugu hari mabũrũri maya. Ikuwa wa Boshi wewe no horo yo makiria. President William Ruto ni agathiriirie ikinya ria bururi wa Guinea Bissau ria kunyita mbaru muhoraniri giturwa kia muikariri giti wa commission ya urumwe wa mabũrũri ma Africa Raila Odinga, and to in a very special way recognize your efforts in not only supporting the Honorable Raila Odinga but also canvassing support for him. Ruto augite mabũrũri maya meri mari na itanya rimwe ria kugacirithia na gukuria wonjoria. We are committed to harnessing the potential that this trade and investment infrastructure provides, both for us as a region, for Kenya as a country. Ruto augite unyitaniri uyu ni ugutuika uguni hari mabũrũri maria kwa ihinda makoretwo matari na thayu. As African leaders, we can bring more to bear in sorting out the challenges that face our continent. Muthia Ruto akiuga ni gutabania giikaro na ministry ya ukui niguo kwandandura ukui wa ndege nginyagia bũrũri-inĩ uyu. Again, expand the route network of Kenya Airways to include Guinea-Bissau, and I have undertaken that we will be having that conversation with the Ministry of Transport and Kenya Airways to see how we can create better connectivity. Aritie o ari thingiraini munene wa iregi mucii wa Nairobi. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Ikuwa wa Boshi. Tugitigana na icio ni ati kamanda wa borithi gitaro-ini kia Rift Valley Jasper Ombati augite utwarithia wa gukurana ari moragire muhuraniri wa ihoto cia omundu Richard Otieno ni urathi na mbere haha akira a Kenya hindi ya ritana haha akira a Kenya ritana hariria matafanirie giko giki ni meguikio ngono wona utwarithia wa kinyanira. Oho Ombati ni oritie mundu o wothe agikorwo ena ndumiriri ya giko giki akorwo akimamenyithia maabitha a borithi aritie o ari Elbagon kurumirira uria utwarithia wa giko giki urathi na mbere na gutwarithio. It is important at this juncture to also encourage other members of the public who might be having any information that can go a long way in supporting the ongoing investigations into the murder of the late Richard Raymond Otieno to come forward and volunteer the same to the homicide team, and wish to assure them that any information given to them will be treated with the utmost confidence that it deserves. Kwina mwihoko kuri arutwo othe aria mariguaga kigeranio gia KCSE mwaka wa 2024 kuona riu kwina mweke wa gucokera kigeranio giki o mweri-ini wa mugwanja nginyagia rire mutaratara wa 844 ugathira. Arutwo mabatie kuriha ciringi 7,200 oro hamwe na gukira ikiro ingi. Gitongo wa Wambui niwe wina horo uyu. Kuringana na ndumiriri ya kanjo ya igeranio guku bũrũri-inĩ nĩyo NEC niwehete mwerekera arutwo kigeranio-inĩ kia njoko gia KCSE na kiria kwa rita ria mbere kiricokagirwo mweri wa mugwanja o mwaka nginyagia mwaka wa 2027. Mundu wothe urenda guikarira kigeranio giki mwaka uyu afatie kwiyandikithia tu wabici nene cia NEC nyumba-ini ya mitihani mwena wa South C gatagati-ini ga tariki 27 mweri uyu nginyagia tariki 21 mweri wa keri. Niguo gukinyaniria ikiro cia kwiyandikithia
Murutwo urenda gucokera abatie gukorwo anaikarira kigeranio gya KCPE mathomo mugwanja mbereo. Mundu wagire guikarira KCSE ni undu wa ndwari kana itumi itangiahotire gwithemeka. Mundu utakinyanirie ikiro cia kwiyandikithia ni murutwo o wothe urathoma gwa thaici kana utakinyanirie ikiro iria ciandikithitio ni NEC. Iguru waguo mundu ukinyanirie ikiro icio abatie gukorwo na gibande gya bururi kana passport, certificate ya KCPE, result cia KCSE na mbica ya passport, na iguru wa mothe aihurie fomu ya kwiyandikithia. Murutwo abatie kwiyandikithia na ciringi 7,200 iria abatie kuriha kwetukira mutambo-ini wa eCitizen. Andu-ini ha Inoro TV yetagwo Gitoka Wawa boy. Arĩ mweri wa guthima na guthomithia muingi uhoro wigie ndwari ya cancer ya njira ya ũciari ĩrĩa nyitaga atumia oro hamwe na iritu na kuiga anake na athuri hatĩka-inĩ. Ataramu moigĩte icũngagĩrĩrio kaingĩ nĩ ciĩko cia kuonana kĩmwĩrĩ na makĩria kũrĩ andũ anini kuma mĩaka 15. Ona kũrĩ ũguo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ enyitĩte gũthiĩ na mbere na kũheana njanjo ya kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ kũrĩ arutwo na airĩtu aingĩ aria ũrĩa kũngĩhoteka. Yambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2019 na yakorirwo ĩkĩgwagwa nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Waithera wa andũ ati nĩguo tũharĩrĩrie riboti ĩno. Mweri-inĩ wa guthima na guthomithia muingi ciĩgiĩ ndwari ya cancer ya njĩra ya ũciari, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩruo WHO rwĩna muoroto wa gũkinyanĩria ũheani wa njanjo ya HPV kũrĩ gĩcunjĩ kĩa 90 kĩa airĩtu nĩguo kũnyihia mĩeke ya gũtambia ndwari ĩno, na oho magatanya gwethera gĩcunjĩ kĩa 90 gĩa atumia na airĩtu arĩa marĩ na ndwari ĩno ũrigitani. Na kuona ndwari ĩno ĩratambio makĩria kũhĩtũkĩra njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ, ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtwo nĩ ceceni ya ũthuthuria ya HPV na cancer ya mwaka wa 2023 wonanĩtie imwana gĩcunjĩ gĩa 19.6 agatagatĩ ka mĩaka 16 na 17 nĩ makoragwo mambĩrĩria ciĩko cia kũmenyana kĩmwĩrĩ, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 10.7 kĩa airĩtu gatagatĩ ka mĩaka 16 na 18 nĩ makoragwo mambĩrĩirie, ũndũ ũrĩa ũmaigaga hatĩka-inĩ ya kũnyita virus ya HPV, kũrĩa aciari oro hamwe na areri morĩtio kũrũnga mĩtugo ya ciana ciao nĩguo kũnyihia mĩeke ya gũtambia mũrimũ ũyũ. HPV no twambe tumenye njĩra ũndũ ũmwe ĩroka nĩ ũndũ wa kũmenyana kĩmwĩrĩ. Kwoguo ũndũ ũmwe wa kũgirĩrĩria nĩ mĩtugo, behavior. And tukwenda tugena behavior change. Na twere ona ciana ici nini na andũ a university ona iritu arĩa nini arĩa ũngĩ othe andũ othe anini mamenye ũhoro wa behavior change, ũhoro wa wake up protective, kumenyana kĩmwĩrĩ protection, kana na tuge na gweterera nginya rĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kumenyana kĩmwĩrĩ nĩ tondũ nĩ tũĩ HPV nĩ mũrimũ wa kumenyana kĩmwĩrĩ. Njĩra ingĩ iria icũngagĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ ũyũ nĩ kwambĩrĩria kuonana kĩmwĩrĩ tene kana ciana irĩ nini, kuonana kĩmwĩrĩ na makĩria ma mũndũ ũmwe, na oho airĩtu kũhũthĩra kĩraikũ. No na gũtuĩka njanjo ĩrĩa ĩkĩrĩirwo kũgitĩra airĩtu ndwari ĩno nĩyo njanjo ya HPV nĩ ĩtũngagia ũregani mũnene makĩria nĩ kanitha na ndũrĩrĩ itiganĩte iria ihĩmbĩirie ũndũire wao kuma yarehwo gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa mohagĩrĩirie ciĩgiĩ kanca ĩno ya njĩra ya ũciari maugĩte njanjo ĩno ĩna ũhoti wa kũgirĩrĩria kũnyitwo nĩ kanca ya njĩra ya ũciari na gĩcunjĩ kĩa 90 oro hamwe na kanca ya kĩĩga gĩa ũciari kĩa mũndũrũme. Njanjo ya HPV nĩ ĩragirĩrĩria ciana citũ, atumia itũ, ona imwana, tondũ imwana no inyite ona cio kanca ya njĩra yao ya ũciari. Nĩ ĩragirĩrĩria kanca ĩyo handũ about 90%. Tũtige gũthikĩrĩria haro icio cia kanitha-inĩ, tũthikĩrĩria haro icio cirĩ ateti-inĩ, tumenye atĩ ũũ nĩ ũndũ wĩkĩtwo research. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waithera wa Nduati. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ wĩiguano wa kĩũteti gatagatĩ ka ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karũa ũrarehe wathi mwerũ ũteti-inĩ wa Mount Kenya. Kuona mũcemanio ũyũ nĩ kĩonereria gĩa gũthika ũthũ wa kĩũteti. Icera-inĩ rĩrĩa rĩronekete ta rĩa kũhoya mũhera thutha wa gũthũkanĩria marĩtwa hĩndĩ ya kambĩini, atongoria aya erĩ meranĩire kũrutithania wĩra hamwe na gũtigĩrĩra President William Ruto ndanathurwo rĩngĩ. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria.
kuma kugurukaniria mberi ya kiuteti githurano-ini kia mwaka wa 2022 na guikaniria miario miruru o mundu akimathira ngwataniro yake ya kiuteti kura. Rigathi Gachagua na Martha Karua monekaga tari thu cia kiuteti cia miaka mingi na makoneka kai gutari hindi igoka mirugamo yao ya kiuteti itwarane. Guka guku gutuma ndugu nigetha rurire rwitu runyitane. Indi tondu maundu macenjagia ta kufucia kwa ritho hokani uteti erea ni maiguanire guthika utho wao na makiranira kuhingura peji njeru riri mararira ndama cia kiuteti. Kuma wa Munyoro Rigathi atwikanitie ngogo nginya itura-ini ria Kimunye kuria atugite Martha na akamutwarira mwati Ndurume na Ngoima arita thinjo ya gwitikirika. Martha riu aramwita my brother na Rigathi akamukura na atangatha ya ruriri. Well, you can impeach him, but people have declared him the people's deputy president. And you can see everywhere he goes, he is being treated as such. My brother, march on. Talk to Kenyans everywhere. Omunye tukunyitana na ngadeno ito ya ruriri. Martha Karua, my elder sister. We shall benefit a lot from her counsel. We'll consult her regularly alongside other Kenyans of goodwill so that we liberate this country. Mucemanio uyu kurete aingi materigireire na riu urehete wathi mweru utetini wa Kirima erea makinyitana moko na kwambiriria thabari njeru. Martha akioneka gutwika muteteri mweru wa Rigathi Gachagua. Riri micemanio yake koretwe kihurujwa mageria-ini ma kumwagagia. Wachana na ndugu yangu atembee mahali anataka kutembea. Wewe tembea ile mahali unataka kutembea. Hatutakuuliza, lakini hatutakubali utufungie na kufuli tushindwe na kutoka nje. Erea maugite riri no ikinya ria mbere thabari-ini ndaya iria mareire ya gukombora bururi kuma moko-ini ma President William Ruto. Neno ni ndugu turanyitithania tondu gikuyugaga ndugu ni ndui ni makinya tuyaba kuthondeka urata witu no urata uyu tukurimira ati no binya urigiaga ni twanyitanira na tondu ni muona tuyaba andu ingi tukuthondeka nginya kwagire. Martha oigite itungati ni mundu o wothe urarugama na bururi na kurekereria mugambo wake riria maundu marahitana na kunyitana gwake na Rigathi Gachagua kwirigirirwo gwakiriria mugambo wa kuruta thirikari mahitia riria irogoma. Ithwe ni twitungati cia Kenya, mundu wothe urebeana kurutira bururi wira kuiga mathina ma bururi mbere ya mathina maku ni gitungati. Atongoria aya eri maya kuheana mwerekera wa kiuteti gitaru-ini kia Mount Kenya kuona uge wao ni uraiguika bururi-ini makiranira meguthie na mbere kunyitanira na atongoria angi gwethe bururi-ini niguo gucokaniriria aria mari na meciria mamwe. We have come to the right place because the Honorable Martha Karua has a great history of liberation. She has fought for the dignity of the Kenyan people. She has fought for freedoms of the Kenyan people. She has insisted on respect for human rights and good governance. Martha oigite ona akorwo ari na mito ya gukarugama giturwa kia president magacokanirire meciria na atongoria angi na kurugamia mundu umwe uri ukang'ethanira na President William Ruto irebe-ini. Hata chama tunaweza kuwa many political parties but all marching to the same direction. And I know many of us have said, I also said that I will be vying for presidency, not for another seat. But this time round, we want to say the nation is greater than any of our ambitions. Oho atongoria aya ni mokiriire president makiuga ni arahujia ukabira na kugeria kwahorania Agikuyu na nduriri iria ingi. Ndugu ino njeru ya kiuteti riu irigirirwo kugarura ndama cia kiuteti gitaru-ini kia Mount Kenya. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Na riboti yo ya itungati ni tukamba gwikiria nayo ni tugucoka tucokererie tugathi kuraya. Marubani wanashinda millions in seconds on aviatorshabiki.com. Meet my big ballers wa Aviator. Shabiki Aviator nilianza kucheza na pesa kidogo nikimprove. With the time the more unacheza the more unapata experience. It's a game that you can play anytime. Aviator ni iko sawa kabisa.
tuko chonjo. Join club ya millionaires nani. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Modern Furniture Pacific. Uyo ni mushie wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagiriria haha. Tukaingira guku gitabaya ni quality, uthi ni quality, mutumire ni quality, moimerera. Delivery services chitu ni efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch, Ruiru bypass, Agripark West along Thika Super Highway, thutha wa Clayworks. Nyeri, Twiruringu, Nyeri Karatina Highway, Nakuru branch to section 58 along Nakuru Nairobi Highway. Dhimune 0716 335555 kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Arutani aria mohegereire wira-ini wao nio matumaga ugacire karia-ini yaku. Guku Thika Institute of Business Studies tukuheaga githomo kia iguru muno gia theory na practical hari kothi cia hospitality and tourism, journalism, engineering, business, information technology, social work and community health, fashion and interior design, hairdressing and beauty, driving na ingĩ nyingĩ. Intake ya January no irathie na mbere. Tips College, a highway to future success. Top Gear Lounge Kenya. Oh yes, thutha wa kwihotanira ngerenwa imwe igere izatu riu mwaka uyu mweru ni twihariirie gutigirira ati we niwe gwatira broti guku Top Gear na mathogora ri tuthiete na mbere na gutinangia. Twina migunda Juja iria turakwenderia 550 na 895,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, Fast Floor kana tuhurire thimu namba 0708 300 999. Top Gear ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Ongelea kwa wale wazazi wanafaa kuwatunza kama watoto wao, wasiwachilie, wawasomeshe, wakae na. And I will be lying if I say that I live this life without you, even though ni twacokereria ni ngatho ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ na tugithi na mbere ni ati rika ria Gen Z nirikumithitie ikinya ria thirikari ria kurugamia mahoya mao ma kuririkana aruna ao aria makuire hindi ya mirurungano maria megutabanagio umuthi. Atongoria andu ethi hamwe na aciari aria makuirirwo hindi ya mirurungano nio megwikinyitie igongona-ini riri. Mwandiki witu Alice Wangui wa Maina wewe na ndeto ino makiria. Tariki 20 mweri wa gatandatu mwaka muhituku ni muthenya utakariganira ngoro-ini na meciria-ini ma Akenya ingi na makiria family iria ciorirwo ni endwa ao kumana na mirurungano ya rika ria Gen Z. June 25th opened up to the reality of change and death are both inevitable. We are going to choose one and we have chosen change.
Rika rĩrĩ nĩ rĩgũtabanĩtie mahoya ma kũririkana amwe ao arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ mwaka-inĩ mũhĩtũku, no mahoya macio matinatuĩka ma kũhanĩka. Why does the government feel so much threatened that when it sees us going to have prayers to remember our martyrs, to remember our comrades, they use the police to come and block us from having our prayers? Oho, aciari arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ nĩ meyumĩririe na gũtarĩria ruo rwao gũkũ makĩhoya Akenya kũmateithĩrĩria gwethera ciana ciao kĩhoto. Naitwa Mama Erickson ni yule alikuwa amevalia white apron. Mwenye alipelekwa kwa wabunge hapo kwa gate hivyo akalalishwa hapo. Mimi ndio mamake. Na sikumba president popote halipo hafikirie watoto walikufa na wafikirie walikufa kwa sababu ya nini. Hiyo ndio maana yangu sana. Mamake Rex ambaye alikuwa kwanza kuuliwa tarehe 20. Langu ni lile tu limoja. Tunaomba hiyo justice ipatikane kwa watoto wetu. Andũ ethĩ aya maugĩte matigũkua ngoro, ĩndĩ nĩ megũthiĩ na mbere na kũrũĩrĩra ihoto ciao nginya mũthia, kuona nĩ marataũkwo nĩ watho na makamenya ihoto ciao. If the citizenry of this nation are comfortable with being quiet and watching this country go down the drain. But for us as young people, we have said we will not be quiet. Maugĩte harĩ arĩa othe makuire, no cira ũmwe ũhotete gũkinya igoti-inĩ na ũgathikĩrĩrio tarĩki 2 mweri wa 2 mwaka ũyũ. Mtuangalie, mtupiganie hii vita tuweze tukashinda. Na tukisimama na nyinyi msimame na sisi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina. Na tugithi na mbere ni ati kaingi nĩ rĩrĩa moritũ ma kĩmũtũrĩre marehaga andũ hamwe arĩ ta njĩra ya kũnyitanĩra. Ciũngano-inĩ ici ikandandũka na gũtuo cia gwetha mĩaramano na kaunti-inĩ ya Nyeri. Onjoria thoko-inĩ ya Kamũkũnji itemi-inĩ rĩa kũng'etania kĩũngano kĩrĩa maambĩrĩirie gĩa kũmenyanĩra ũhoro gĩcenjetie na gũtuĩka kanitha woma na nginyagia gũbatithio kanitha wa Mũtaro. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩyo Kamau wa Mwangi nĩ anyitanĩire na onjoria thoko-inĩ ĩno na agatũraharĩria riboti ĩno. Ire kwegera thaa 4 rũcinĩ o waĩrĩ thoko-inĩ ya Kamũkũnji taũni-inĩ ya Nyeri. Ijulikane kwamba munguko. Mĩhang'o yothe gũkũ yambaga kũrũgama. Onjoria thoko-inĩ ĩno mambe manyitanĩre ngwatanĩro-inĩ theru na ĩrĩa kũmanyitĩra kiumia kĩgima. Ũyũ mawĩtaga kanitha wa Mũtaro. Rĩtwa rĩa kĩũngano gĩkĩ rĩkiuma na rĩtwa rĩa harĩa gĩtabanagĩrio, kuona onjoria hakuhĩ 1,000 arĩa makoragwo thoko-inĩ ĩno megayanĩtie na ikundi na iria irĩ marĩtwa macio. Kanini na kanene gũtekũmakania ndini ĩrĩa mũndũ athingataga monganaga kĩũngano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩambĩrie mwaka mũhĩtũku mweri-inĩ wa 2. No reke tũmenye kĩrĩa gĩatũmire onjoria aya gũka hamwe na kũnyitanagĩra mahoya. Nĩ kũratwarorire twahobanĩrio nĩ maũndũ tũgakora rĩngĩ tũtirĩ hamwe na tũgĩciria ũrĩa tũngĩnyitana nĩgetha rĩrĩa maũndũ moka tũkahũthĩrwo nĩ maũndũ. Harĩa atumia aigana na manyitanire magĩthiĩ kuona ũmwe wao warĩ na wakoretwo arĩ hatĩka-inĩ. Rĩrĩa mathire kũmuona rĩ marĩ kũu makĩaria rĩ atimia rĩ makĩrĩkanĩra atĩrĩ na githĩ tũgĩe na kĩgoco harĩa gwitũ wĩra-inĩ thoko-inĩ itũ. Nĩ itua rĩrĩa mĩeri 11 thutha ũcio onjoria maugĩte matingĩrira amu kwĩneana kũrĩa meneanaga moko-inĩ ma nyene gũkĩte na mawega kĩondo rita. Ngai nĩ ahoneirie andũ haha akamarĩhĩra mathirĩ. Biacara nĩ tiandandũkĩte, ithuĩ tũtingiuga tũtionaga Ngai tondũ ona andũ makiuga atĩ matirendia ithuĩ nĩ twendagia. Tuoka nĩ tũhoyagĩra bũrũri na tũkahoera mawĩra maitũ ona bamĩrĩ citũ tondũ Ngai nake nĩ atũrutĩte kũnene mũno kuma rĩrĩa tuokire gũkũ Mũtaro. Na thutha wa kũhingũrana mahoya ikereka rĩrĩa rĩendetwo nĩ aingĩ haha rĩa gũitĩka kĩgoco nĩrĩo rĩcokaga na othe makagwa kĩharo na andũ makanina stress. Ndota rĩu guorona magĩũka haha kũina rĩ mũndũ nĩ akũnina stress yake akorwo na stress na agĩthiĩ wĩra-inĩ akwa refresh. Ndona kũrĩ na nginya andũ mambire gũthiaga kanitha haha nĩ matathiaga. Na to ũguo tu
Niki ugano onjoria aya maugite kimateithĩtie o gukura biashara na kiroho na oho kugucĩrĩria arĩa mataonaga mweke wa guthie kanitha guthathaia watheru. Ona mwero maratiga kunywa njohi ni undu wa kigoco kiriku nigo tugarurite muno na giatucokia ona makanitha-ini. Uri guka haha ndumenyaga ndi wa kanitha uriku taru ni thoma PCF Mesa na uri ungi athomaga kanitha uri athomaga na ithuothe tuoka haha ri tutuikaga kanitha umwe ndungimenya ni wa indika ni wa pefa twonete andu magikura muno anake aitu magatiga mithire metari miega ni tondu wa mahoya maria tuhoyagira haha. Nakio kigoco kiri kurika akoragwo ari ihinda ria kugayana kiugo marikia kwenyurana mugate ucio wa kiroho makaingira mihuko mundu kiria gwithagathagite na kiakaheana. Urugamiriri wa thoko ino na kuri oguo rauga gicunji kinene kia muhothi ni kiria muhunjia wa muthenya ucio atekiraga mondo. Tariu instrument ici turahuthira haha twetwo ni mundu wa wendi mwega na tukomborithagia na ni hindi turi process ine ya kugura citu na tuoka ni tucangaga kindu haha kinini haha ona uri urahunjia na kiria mbeca ciothe na ni tukinyitie mbeca tanu turi tanu ta ngiri igana rĩa 50 na turenda kugura cia ngiri magana matatũ onake akoiga no gutwe kiugo kia Ngai yagatwe irio cia roho na hindi ria mundu agia nondu ni tunyitanaga ithuothe tugathie tukanyitira family iyo tukanyitira mundu ucio akorwo ni wira wake uthiete thi tukamunyitirira tukamukiria tukuhunjia tu. Kioneki kiria kiambiririe kiri gia kurehe hamwe onjoria thoko-ini ino riu gitugiritio ni guka na mawega makiria uria gwatanyitwo makihitana kayo kamwe ati kwa wainga matigetikira gucoka. Andu-ini ha Inooro TV kuma thoko-ini ya Kamukunji tauni-ini ya Nyeri Njita Kamau wa Mwangi. Nä riboti thaka muno Kamau wa Mwangi. Na tugithi na mbere ni ati muthia thutha wa ndũgamano ya ihinda gatagati ka aikari a Kinyona Kigumo kuri ni kukihumo kia mai maria manyuagwo icigo-ini bunge cia Kigumo Kandara na Maragwa makoretwo magitutumurana na kambuni ya mai ya muhuro wa Murang'a. Riu gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata ni akinyitie Kinyona hamwe na urugamiriri wa kambuni yo ya mai na ningi honge cia wathani. Mwandiki witu wa muhuro ya kaunti ya Murang'a Joseph Wachira ni akoretwo akirumanira na ngucanio ino na ni aratutariria mamwe ma maria maiguithanirio. Na thengia wa mbura nene na ruhuho iria ithandanite guku Kinyona Kigumo mucemanio wa gwetha kihonia kia njikaikanio ya mai iria ikoretwo gatagati ka aikari na kambuni ya mai muhuro wa Murang'a ya Muswasco no uthiite na mbere. Wa mbere aikari aya kugerera muikariri gite wao makienda mai mao maria marambite kuhingwo ni Muswasco mahingurirwo na hau makahingurirwo. Tukwenda gutuma gavana kiuma tondu ni tuyu ni ugathi hau iguru ri tukurugamira haha ri tondagetiga aikari ya Murang'a makinyua mai bure kuringana na ESI report na nä njå wä nayo nä å kå mä ruta 1158 ya technical committee kana rå kĩenjwo yugä te in black and white na ndera ma MCA maigue atä må rä mi må ikari wa Murang'a ekonyua maä makårĩma makonyua ma mahiũ free. Na cira ũrĩa ũthitangĩirwo aikari kenda wa gũthũkia mĩberethi na mĩtambo ya ithimi cia maĩ weherio. Mention yari February ogwe rĩu hĩndĩ ĩyo nĩho gũtindĩka andũ aya Muswasco magathi hau ũgĩa ũcio baĩkire. Gavana Kang'ata akiranira thirikari yake ni gwethera aikari aya mai ma kurima na ningi kwandikwo aikari eri kuma guku kambuni-ini iyo ya mai ya Muswasco. Kaunti ni gwetha tuthendi ensure ni hamwe mai maria mai by the way mau kana gravity na macio mugikanenda gwikora mugeka kaunti ni kamwe ni ta MCA ino ndo munene ngira hotire guka kuga ni ndamutiniria tari na nikio ndathire ndaikara thi na gavana maundu maria andu a Kinyona na Karinga maugite uhoro wa tari maugite uhoro wa kwienjera mai maugite miberethi-ini yao maugite ciana citu citiandikitwo guku Kinyona na maugite uria mangienda no mende gavana atuteithie. Indi haria hakuite Mburitha ha marihi ma mai kuria kwa ihinda riri aikari marariha githimi kimwe ciringi 107
haya kuoya ihinda makiria. Ngucanio ya maĩ gũkũ Kĩnyona ya makiria ma mweri ũmwe ĩcũngĩrĩirie ona ngavana we mwene kwĩrehe gũkũ gũthikĩrĩria mateta ma aikari aya, rĩu gũkĩrĩgĩrĩrwo kĩhonia nĩ gĩkuoneka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩnyona mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na riboti yo ya kuma Kĩnyona niyo tũkwamba kũhũmũka nayo, ĩndĩ nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ, ndũgathiĩ kũraya. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get mbogi yako ku sign up na Bless Bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Petals Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill gutigirira ni watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ni turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital. Now Atagathi Gothi in the media industry in our state-of-the-art studio. We are the Kivia Omove in our Facebook page. Petans Technical College. Kana Otosherere Kiambu Petans Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Okuarege ni twashoka na G-Drive na Maridad Promotion Season 2 na mururumo munene. Gĩkĩ nĩ kĩhĩtahĩtano kĩrĩa ũrehotanĩra ngari ya kerĩ mũthemba wa Nissan March hamwe na iheo ingĩ nyingĩ ta nduthi, fridge, TV, thimũ, just to mention but a few. Kũingĩra kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ũrabatara o kũgũra ngari, kuigithia kana kuongerera savings yaku na Maridadi Investment Cooperative, kana uigire Maridadi Sacco kana wongerere kiria uigithitie. Kumenya makiria tucerere Kiambu Road, Ridgeways. Maridadi Motors, home of great SUVs. Hihi wena mũbango ũrĩkũ na mwana waku thutha wa kũrĩkia kĩgeranio gĩa KCSE? Murehe Aberdare Technical College. Twina kothi itiganĩte cia moko, cia kompyuta, ona cia biacara, na itirabatarania grade ya igũrũ mũno gũthomera, na nĩ hĩtũkie nĩ honge cia gũtabarĩra igeranio gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũkoragwo na mũtaratara wa kũrĩha bithi kahora kahora, ũkĩrĩha ciringi 3,999 o mweri. Oho nĩ tũteithagĩrĩria arutwo kuona attachment, na ningĩ twĩna kũndũ gũtheru na kwega gwa gũkoma. Tũrĩ mita 300 kuma Karatina, barabara ya gũthiĩ Nairobi. Hũra 0726